Yo, Mr. Boy. Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩembe TV, ngwĩraga haha nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ. Rĩu agakiuga atĩrĩrĩ, rĩmwe wega waku ona ũtugi waku nĩ cia bata harĩ we. Ĩĩ ona angĩ maga gũgũcokeria ngatho rĩ, ĩĩ rĩmwe wĩcokagĩrie ngatho tondũ angĩ no makũgarũrũke, ĩĩ ona magũthagane. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa Edday wa Ndiritu agĩtuĩkire wa kwandĩka Facebook-inĩ yake harĩa ũguo. Hihi ĩrarũngagĩrĩria ũũ? Nĩ kĩũria kĩngĩ marakĩũria mũno. No andũ ngwĩraga matikĩagaga wa gũkiuga harĩa. Hena ũgwĩtwo Wachira kana VG aramwĩra atĩrĩrĩ, biting while blowing. Anyway agagĩtheka mũno. If you want to see heaven you have to pass through narrow gate which is full of thorns. Good morning to ĩni akĩmwĩra atĩrĩrĩ, hihi aragĩcogotha agagĩcoka agagĩthaitha harĩa. Amu ndũmĩrĩri ya mũndũ tondũ gũkĩra mũndũ akĩandĩka nĩ kaũndũ kamũhĩngĩcĩte kana gagakĩmũingĩra ngoro-inĩ yake mũno. Tũrona Irene akamwĩra atĩrĩrĩ, true some people will never really appreciate anything you do but that is right. When they say you may lie down for people to walk all over you yet they will still say hey, you are not flat enough. Ĩno akĩigua atĩ ona ũngĩkĩrutĩra ũgĩkome andũ makĩgerere igũrũ waku, hena angĩ magũtua magĩkiuga atĩa, ah ũyũ ona ena mĩriko tũtiragĩthiĩ wega, no nĩwakĩona nĩwerutĩra. Yani sacrifices aingĩ maticionaga no we mwenyewe wĩyonaga. Hena Zipi akauga atĩrĩrĩ, don't even think about them, they will bring you sorrow. Move on girl, you deserve the best. Tondũ wa kũmũmĩrĩria tondũ nake nĩ mũtumia ngatha na agereire maritũ ona manene. Ũkwenda kwĩra atĩa Edday wa Ndiritu? Comment hau thĩ na ũtuĩke wa gũ subscribe o hamwe na gũ share Mĩaki na Mĩembe TV. O ihinda rĩngĩ nĩ twakiumagara.